Thengia muno mwiroreri witu wa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu tugagucokeria ngatho ni tondu wa guthii na mbere kunyitanira na ithuĩ guku gwa Gikuyu TV na ni thiini wa tabarira ya gukenga kenga ri ni ithaa ria keri na turia ngũkwĩrĩire hau kabere ni ati ni tugukorwo na muini thiini wa studio citu na ni arikitie gutugenera ni arikitie kuingira thiini wa studio nigetha akorwo agitugeithia agitwariria agituhe rugano rwake rwigie woini na agitwira rugano rwake rwigie muturire wake tondu ngwiraga tabarira ino ni ya gukuhe kirigiriro na ya gukuhe mwihoko na ya gukwira ati rucio rwaku ni rwega kuri umuthi na ni ngwiraga o mundu ni arekiambiriria giake na o mundu ni areka rugano gake na nikio kurehagira aini guku nigetha ni tondu andu aingi makoragwo makiona o aini TV-ini ringi makona aini makiina kundu kwina andu aingi maruganite no matimenyaga andu acio ni makona turugano thutha wa gukorwo magituika aini a bururi witu wa Kenya na muthenya wa mothe thiini wa studio citu ndina muini ogwitwo Zippy Macharia ni egukorwo agitwira we no na awimite ku no mbere ndaya no nguririkania ati ni turugamirirwo wega ni Together as One Micro Investment akombithania abeca megatu na ni ngukorwo ngikuhe maundu maigana na makonie Together as One ona ningi no ndikuhe namba yao ya thimu mbere ndaya ngomba kunyita mugeni witu ugeni nigetha akorwo agitugeithia na kwambiriria hau akorwo agitwira Zippy Macharia no Zippy karibu sana. Thengio muno. Asante. Guku ni gwa Gikuyu TV. Thank you. Na we karibu. Riu no nyende gukuhe ndeke no urore kamera iria nigetha wambe mugikoigaga cia mburi ni hia nigetha ukorwo kigeithia mwiroreri wa Gikuyu TV. Thank you. Hamari twajitagwo Zipora Macharia kana Zippy Macharia na nyumite itura ria Kiambu no njiarirwo Nyahururu ya kunukuo gwitu mucii Kiambu. Zipora Macharia waiga umite itura ririku? Itura ria Kiambu. Umite Kiambu? Riu kunukuo ciarirwo? Njiarirwo kundu gwitagwo Nyahururu. Uciarirwo Nyahururu? Ngarerwo Nyahururu. Ngathomera Nyahururu. Kiambu turokire ihinda ritaira ha. Kindu miaka 7. Kindu miaka 7. Na reke njurie atiriri mundu ogwitwo Zipora niki giatuma no tutana kinya hau hakiria giatuma muthamire Kiambu ri no twende kumenya itura riu mwambite itura riu waciarirwo rietagwo atia na ri county iriku turenda tukumenye nginya kihumo turenda ati no tume haha na tukinye kwanyu tukinye gwa Zipora mucii tatwire itura riu waciarirwo. Njiarirwo kundu gwitagwo Spiri Ngarua. Ngathomera ku ngakurira ku Ngarua. Ngarua thiini wa county iriku? Laikipia. Ndirakuria uguo tondu no ukorwo hena mundu turutaga wira nake guku witagwo Togno na ni akoragwo akirehe bunge guku wanasiasa na riu no ukorwo no agutume kuri bunge wa kwanyu kana MCA wa kwanyu nikio raigua ngikuria ciuria icio uguo thiini wa Laikipia Ngarua na kunu ku umite. Reke njurie atiriri turenda kumenya riu aciari aku nyina na ithe wa Zippy uria tungimamenya ati nigetha wakinya Ngarua ri ungiuria kwa nyina wao nigetha ukorwo ugiuka kwanyu. Kwa hinda ikuhi riu twi Kiambu no riu ungienda riu kunyita aciari akwa kuria mari me Kiambu gutwika although no muciari umwe my dad ni arapasire ila 3 months ago. Pole. Koguo mwe Kiambu mwaimire Ngarua mugioka Kiambu. Atwire atiriri hindi yo moima Ngarua ri ndanyita ndaigua ati mwoka muri wagima we mundu mugima mugithamira Kiambu. Tatwire rugano rwaku rwariri haria wathomera na thukuru iria wathomera we munini. Thukuru iria ndathomagira etagwo Kio Primary no nursery ndathomagira okuo ngikurira ku ngithoma class 1 up to class 8 ndarikia hau ni ndathire cukuru ingi etagwo Mwenje High School ngithoma hau nginya form 3 gicoka riu niguo twacokire ngirugirehwo Kabete ngithomera Miririki Secondary School ku ndarikirie. Reke nguria atiriri kiheo kia wini tondu nikio giagituma uhingurwo murango wa Gikuyu TV ri hihi we wi munini ni uri wakorwo kana kiheo kiu giaku kia wini ni kiambirie guthunduka we munini? Ni ketuge kiheo giakwa ndanjirie kuina ndi munini ndi class 3 ni ndetagwo ni arimu Gerald nyine hindi ya
Ndiria twi PE ngero nyinithie no nyine rĩngĩ twathi ũguo nĩ twathia rĩngĩ tukaina twi parade ngero nyinithie au niho ndakorire nĩ ndĩraina na ngimenya no nyine ndia koretwo ngimenya no nduĩke mũini na reke njũrie atĩrĩrĩ hihi ndikana ũririkane hihi nĩ mũndũ ũrĩkũ ũcio wamenyire no wĩine tondũ no ũkorwo we wainaga no ndũramenya kana atĩ wĩ mũini kana wĩna kĩheo kĩa wĩini no hihi mũndũ nĩ okaga akaiga atĩrĩrĩ mũciari wakwa kana mwarimũ wa Sunday school nĩwe waigire mũirĩtu ũyũ no waine na kĩheo thĩinĩ wake. Okay, nĩ tuge ha kĩheo my dad arĩ mũini endete kũina mũno na harĩ brother yakwa ũrĩa mũnini wĩ thutha wakwa nĩ endete kũina nĩ twathia rĩmwe tũgekora tũkĩina hwaĩ-inĩ na nĩ ndendete kũmainithia koguo mũciari waku your dad arĩ mũini no we nĩ arutĩte CD ndarutĩte CD no nĩ thia kũndũ twakaina kũndũ crusade akaina koguo nĩ ta kuga nyũmba yanyu rĩ nĩ kwarĩ na kĩheo kĩu kĩa wĩini nĩ tondũ your dad na waiga your brother bado arĩ mũini na reke njũrie atĩrĩrĩ ũkĩrerwo rĩ wonirio kanitha ĩrĩkũ kana nĩ wonirio gũthiĩ kanitha? Okay, ngĩrerwo tũrereirwo kanitha-inĩ no tene twarĩ a Catholic tukiuma hau my dad magĩcenjia kanitha ngĩmabuata tũgĩthiĩ kanitha wa PCA hau nĩ ndakorire nyendete kũina kwaya nĩ ndainaga kwaya nĩ ndaingagia Sunday school ngĩkũra ũguo join area praise and worship ngĩkora ngĩina rĩu gũkũ nĩ kwa PCA wathiĩ na wa join praise and worship na wekora nĩ ũraina na reke njũrie atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa mũciari waku ndaigua baba wanyu nĩwe warĩ na kĩheo kĩa wĩini mamu wanyu rĩ hĩndĩ ĩrĩa onire wĩna kĩheo kĩa wĩini rĩ we ũndũ ũcio ekũkuua atĩa? Okay, nĩ akenaga mũno tondũ kwĩ hĩndĩ twathiaga kũndũ kanitha ngero nyinithie my mamu agetwo hau akerwo nĩ atĩ angiuga ũndũ njĩgie koguo no ereire Ngai nĩ thengio koguo yo mamu nĩ akenereire gũkorwo we wĩna kĩheo kĩa wĩini na no ngũrie kĩũria kĩngĩ gũkũ kanitha-inĩ nĩ wainaga nakuo thukuru rĩ hihi nĩ ũgũthiĩ na mbere na kĩheo gĩkĩ kĩa wĩini? Okay, ndathiĩ cukuru ndathire handũ my dad akĩnjĩra no wĩmenyerere mũno wahota kũina mũno wage gũthoma tondũ nĩ ndendete kũina mũno ndagĩthire ona mbere ngĩinaga ndarĩkia cukuru nĩ ndathire ngĩikara mũciĩ ũguo ngĩtuĩka nĩ ngwandĩkwo nĩ ministry ya kanitha no nĩ tondũ nĩ ndendaga gũthoma nĩ ndendaga gũthiĩ na mbere na college tũkĩaga mbeca cia gũthiĩ college tondũ thutha wakwa nĩ kwarĩ na anake erĩ nĩ mendaga gũthoma ndathire handũ ngĩandĩkwo wĩra na ndandĩkwo wĩra ngĩjoin kanitha ĩngĩ ya Redeemed Kiambu ndajoini hau nĩguo ndekorire ngĩina ngetagwo kũndũ na kũndũ ngainaga koguo kĩheo gĩkĩ kĩa wĩini wathire na mbere nakĩo na kanitha-inĩ na thukuru-inĩ na he kĩũria ingĩenda gũkũria atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo wĩ mũnini kwamenyeka kwĩna kĩheo kĩa wĩini rĩ hihi no uge atĩ wĩini he kaũndũ wa gwĩkĩire we wĩ mũnini ũngĩririkana? ndingiuga ũguo mũno tondũ ndieciragia no nginya harĩa nginyĩte koguo no uge atĩ no kĩheo wakenagĩra no kamenya wĩna kĩheo kĩa wĩini ũkaina kanitha ũkaina thukuru-inĩ no nĩ wakinyire handũ mũciari waku agĩkwĩra tiga mũno kũrĩra mwena wa wĩini mũno amba ũthome na mũciari waku agĩkinya gũkwĩra ũguo rĩ hihi he hĩndĩ ũngĩririkana wĩini wa affectĩte mathomo maku hihi? Kwĩ hĩndĩ ndekoraga ngĩina ngaga nginya gwĩka yani ngaga gũthoma rĩu nginya ihinda rĩa study ũgakoraga no kũina ngakora ndĩna ibuku ngĩandĩka nyĩmbo koguo ũkaremwo homework ĩrĩa ũheirwo nĩ mwarimũ rĩngĩ ũkarega kũmĩka nĩ tondũ wa wĩini koguo mũciari waku akĩona nĩ ũgũcoka na thutha kĩmathomo na agĩkwĩra amba ũrĩkie mathomo na reke njũrie atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩno we mamu wanyu arakwĩra amba ũrĩkie mathomo rĩ baba wanyu na nĩwe wakobagia rĩ na nĩwe warĩ na kĩheo kĩa wĩini rĩ we nake egũkwĩra atĩa?
ndatindanagirira no ni njiraga ngerie muno yeah akwiraga ugerie guthoma kana ugerie kuina ngerie guthoma ndigitaganiria maundu meri anjira ndungitaganiria maundu meri wa muondo mo ni guthoma uthome yeah na reke njuri atiriri kaundu ingenda uririkane gatene muno hihi wi thukuru ri muthenya waku wa mbere gukorwo ukirugama mbere ya andu umainire kana wĩinithie rwĩmbo rwa mũkĩrio hihi no uririkane muthenya ucio okay he muthenya mwarimu ungi wanyendete muno I think ndari class 7 etagwo Mr Muturi anjitiria kinjira Zipporah muthi ni uratwinithia okay ni ndamakire tondũ ndiciragia ni akunjita tondũ ni anyonagira kaundu somehow rĩu akinjira Zipporah muthi ni urainithia ndainithirie rwĩmbo yeah na andu magikena muno yeah ukiumira haria mbere parade-ini yeah ngiumira haria mbere although ni ndamakaga ngaigua ta ndira panic somehow yeah no hindira wainire no igire andu ni maramukiria yeah na reke njuri atiriri rwimbo ru hihi no wahotire angikorwo no ari na kaguo yari no wahotire kuina rwimbo ru rukirika kana wainire ibungo igiri ugicoka ibungo igiri ndimani kurikia yeah gogo ndahotire kurikia no reke nguri atiriri muthenya ucio wothe ri no gigakinya kuinuka ri ona thutha wa inuka ri watindire atia okay ni ndatindire ndi mukenu ciana ni cienjira Zipporah no inithie turona ni gutuika kwaya master yeah muthenya ucio ndari mukenu piu kogo muthenya ucio ni uririkanaga ukaiga niguo muthenya wakwa wa mbere wa ku perform mbere ya andu na andu ni mamukiria wega na makwira andu matina guthekerera ona korwo waina ibungo igiri ri andu ni maigua ati ibungo icio igiri ni wainithia wega na ni mamukiria wega koguo no atindire wina gikeno ndatindire ndina gikeno no hari undu nderire mwarimu ndire hoithie ni ndathurite kuhoithia no kuina ni ndendete kuina yeah tondu mwarimu anjirite Zipporah winithie hoithie hau ni nderire mwarimu ndingihota inainaga ndaigua nginaina ukainaina yeah ona guko no urainaina no tete kiundu kiu ni giguthie githirite na ndika ni matawa kana ni kindu no kiundu kiu ni gigucoka tukirikiriria ri njiraga andu tukiambiriria ona niguo ngoragwo ngira eroreria itu ati tukiambiriria giaku no giko gikiuru no muthiaini mundu ni aigaga ati ni akoragwo akiuga ati titheru ni nyonete Ngai tabe tuikeria hanini guko ri wa Eko TV mururi wa Mugikuyu tabarira ni agukenga nie ngetwo Makumbi Pilot muthenya wa muthi twina zipi thiini wa studio citu no gutuheaga rugano rwake na twaigua haria wini wake wambiriirie na no guikiria turaikiria no thutha kahinda gatari coho ni tugukorwo tugicokereria mitambo-ini ndugagithie kuraya guko ni gwa Eko TV mururi wa Mugikuyu.
Thengiũ mũno mwĩroreri witũ wa Gĩkũyũ TV mũrori wa Mũgĩkũyũ, tugacokereria rĩngĩ mĩtambo-inĩ kĩrĩka-inĩ rĩa kerĩ thĩinĩ wa ithaa rĩa kerĩ rĩa tabarĩra ĩno ya gũkenga. Ningĩ to Makũmbĩ Pilot na mũthenya wa ũmũthĩ tũgagĩthiĩ na mbere wega tukagenerwo nĩ Zippy Macharia thĩinĩ wa studio citũ, na nowe wakorwo agĩtũhe rũgano rwake kuma ũnini-inĩ na twakĩigua harĩa wĩini wake wambĩrĩirie, na no tũrathiĩ na mbere kwaranĩria nake. No ngũririkanie atĩ nĩ tũbataraga ndũmĩrĩri yaku nĩ kũhĩtũkĩra fan page itũ, na nĩ thĩinĩ wa Facebook ĩtagwo Gĩkũyũ Television kana fan page ya Makũmbĩ Pilot, ona kana no ũtũrũmĩrĩre kũhĩtũkĩra Twitter handle @Makũmbĩ Pilot kana @Gĩkũyũ TV, na nĩ tũgũcokia ngatho mũno na tuge Ngai akũrathime na agwĩke maũndũ mega. We nawe ũkoragwo rĩngĩ no ũhĩtũkirwo nĩ tabarĩra ĩrĩa gũkĩte kĩroko, hihi nĩ ũhĩtũkirwo nĩ tabarĩra ya Thingira, hihi nĩ ũhĩtũkirwo nĩ tabarĩra ya Kĩmũrĩ, no ũkorwo ũgĩcera rũrenda-inĩ rwitũ na nĩruo www.gikuyutv.com, ona kana no ũthiĩ thĩinĩ wa YouTube na ũkorwo ũkĩrorera tabarĩra citũ ciothe, nĩ tondũ nĩ tũreka o ũndũ o wothe tũngĩenda tũngĩhota gũtigĩrĩra atĩ nĩ watwamũkĩra na njĩra ĩgwete, ona ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ ona kana ũrĩ nja wa bũrũri wa Kenya. Na itekũrĩa marĩgu nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wa Zippy, ndĩrenda kũmũhe kanya gaka nĩgetha athiĩ na mbere na gũtũhe rũgano rwake. Mũndũ gwĩtwo Zippy, reke tũcokererie kũrĩ we ũtwĩre atĩrĩrĩ, nĩ twaigua rũgano rwaku na nĩ twakĩigua ũrĩa ũreretwo na ũrĩa ũkũrĩte na harĩa wĩini wambĩrĩirie, na twakĩigua kanitha-inĩ na thukuru-inĩ ũrĩa watwarithanagia na wĩini. Ta twĩre atĩrĩrĩ, tondũ nĩ watwĩra rĩu mũtirĩ ng'arua nĩ mwathamire Kiambu, nĩkĩ gĩgũkũruta kũrĩa na ũtanatwĩra kĩrĩa gĩakũruta kana kĩaruta bamĩrĩ yanyu kũrĩa mwena wa Ng'arua moka Kiambu rĩ, ũtwĩre atĩrĩrĩ, hihi mathomo nĩ ũgũtwĩrĩte atĩ wathomeire thukuru ĩtagwo atĩa secondary? Mwenje High School. Mwenje High School. Mwenje. No ũgĩcoka wokire kũrĩkĩria na gũkũ. Gũkũ nĩ ta kuga atĩrĩrĩ, ũtarĩkĩtie thukuru nĩguo mwathama kuma kũrĩa mwoka Kiambu? Twarĩkia nĩ twaikarire nĩ ũndũ wa nĩ twaikara tũgĩthĩnagio nĩ ici, nĩ twakoragwo nĩ ici, tũkagio nĩ ici. Rĩu aciari akwa nĩ maikarire mena hahũ. Kiambu nĩ twarĩ na mũgũnda. My dad makĩdecide nĩ tondũ ũrĩa tũraikara tũgĩkoragwo nĩ ici, tũgĩthĩnagio nĩ ici, tũkĩona tũthame nĩ wega tũthame. Koguo nĩ ta kuga kũrĩa kwarĩ na ũkora mũingĩ? Kwarĩ na ũkora, nĩ twakoragwo rĩmwe gwatuo rĩngĩ gũkaiywo korwo nĩ mahiũ, no Ngai no mwĩhokeku. Na reke njũrie atĩrĩrĩ, kaĩ kũu Ng'arua rĩ, kaĩ gũkuhanĩrĩirie na gĩthaka kana nĩ mũtitũ kana nĩkĩ? Gũtikuhanĩrĩirie, no arĩa twakuhanĩrĩirie nao hĩndĩ ĩyo nĩ kwarĩ na Samburu, ndiũka nĩ igua Samburu. Rĩu nĩ maumaga ona kũrĩa maikaraga moka magatũkora. Na nĩkĩo rĩu twamuire gũthama. Koguo nĩ mokaga magataha mahiũ na gũikara makĩmũgiaga ũguo, rĩu mũkĩona mũthame kũrĩa mũke na gũkũ Kiambu. Na reke njũrie atĩrĩrĩ, muoka gũkũ Kiambu rĩ, rĩu mũrereirwo kũrĩa Ng'arua na nĩkuo mũkoretwo mũgĩikara, nĩkuo mũĩ nĩ mũciĩ, na ta mũtugo mũndũ arĩ gũthamĩra ũgeni-inĩ kũndũ kũu agĩkaiyũkia mũtũrĩre wa kũndũ kũu nĩ akoragwo ihinda rĩrĩ iritũ mũno. Hihi we ũngĩtwĩra mũgĩkamenyera gũikara Kiambu rĩ, mũtũrĩre wakoragwo hana atĩa? Mũtũrĩre guo warĩ mũritũ tondũ no amenya rĩu kũrĩa nĩ ũramenyerete maũndũ 1 2 3, okorwo nĩ ta kũrĩma gũkũ rĩu twanjĩrĩirie nĩ ta start 1. Rĩu nĩ hakoretwo he haritũ, no rĩu kĩrĩa gĩatũmire rĩu tuone rĩu tũtingĩikara kũu nĩ hĩndĩ twakorirwo nĩ ici gũgĩtuo na my dad agĩkorwo nyũmba. Rĩu hau nĩho tuonire tũtingĩikara, nĩ tũgũthirĩra gũkũ. Nĩ akorirwo na akĩhũrwo na gũtiathire wega, no nĩ tuonete Ngai nĩ tondũ ndathirire, tuire matiamũragire. Nĩ mwathamĩra Kiambu, kũndũ gũkũ nĩ kũgeni, ona mũtiũĩ nĩ imbo rĩetagwo, nĩguo ndĩrenda ũtwĩre atĩrĩrĩ, maica tũu rĩ, twa thikũ cigana ona cia mbere mũgĩgoka kũmenyana na andũ? Tũgĩgoka kũu nĩ kũrĩ family, Kiambu nĩ kũrĩ family. Nĩ kũrĩ family cianyu? Twĩna family nene piũ. Twokire tũtiathĩnĩkire mũno, tũgĩaka na tũgĩthama, na aciari rĩu magĩũka gũikara, no niĩ ndacokire ngĩthiĩ Nairobi, ngĩikara Nairobi. Na tamba ũtwĩre atĩrĩrĩ, nĩ wathoma, nĩ warĩkia aiga Mĩrĩriki? Ndathiĩ Mĩrĩriki. Mĩrĩriki nĩ kwarĩkĩria form 4? Warĩkia form 4 wacoka wathiĩ gwĩka atĩa? Kwarĩ na thĩna tondũ thutha wakwa nĩ kwarĩ na brother angĩ erĩ, na nona rĩu nĩ ũndũ wa gũthama kwĩna angĩ me cukuru nao nĩ mathamio mathi Kiambu, Kiambu Boys.
riu ni hari na nditi ni ndathomire na thina rimwe ni ndakoragwo ni ndaigatwo cukuru ndaikara muci ona ndathomire na thina no ni ndacokire the final ni ndarikirio wega neke iguo ndenda kumenya riu ni warikia thukuru wacoka wathia ni college kana ni kwandikwo kana wathi guikara muci okay ndarikia ni ndacokire ngioka Nairobi ngikara na my sister ngithinika we tondu ndiari wira agikiona riu ni urafatara maguta ni urafatara guthakara ni urafatara guthii kanitha ndungithii hari hana uguo ni ndaikarire wega ngona wira nigetha nyone wira ndathire ngiandikwo ni mundu handu ndandikwo handu hoteli ngihacoe ndathia ngaruta hoteli-ini ngacoka twainũka ndĩraruta wĩra maita maya ndĩraruta gwake na ngacoka ngathiĩ wĩra-inĩ ngaruta ũraruta wĩra wake wa mũciĩ na ũgacoka ũgathiĩ hoteli-inĩ ũkaruta wĩra ngathiĩ hoteli-inĩ ndakirire ndĩna thĩna mũno biũ na ngĩthiĩ mĩaka 2 ngithi wa gatatu ngimwira ndingĩruta wĩra ũcio no waritoha muno wathire mĩaka 2 ũrutaga wĩra ũcio wa nyũmba na wa hoteli na ũrĩ wa hoteli ona ti gũthomera wathomeire tondũ ndwagĩthomaga atĩ nĩgetha wathi kũruta wĩra wa hoteli no rĩu waũruta tondũ nĩguo woneka ndaruta tondu niguo oneka tondu ndiari na hinya wa guthii college ni ndenda guthii college na ndia hindi yo ndiari na mbeca na riu reke njurie hoteli-inde wathire ukuheo wira uriku ni guthambia indo ni kuruga kana ni gusavu kana ni atia wathire gutuika ki hoteli-ini ndathire guthambia indo ngero ni gusavu andu yani hari tumuno piu kundu ngakora kitchen ni kuruga ndiraruga ngekora ngihia ni kuruga ngacautirwo no ni ndakendagio ni my boss ni athiaga cool down kanjira Zipora muthi ni nguhiteirie no uriganirwo ni macio rucio gutigakwa kuhana uguo ndakuria kiuria kiu ni tondu wa riri uguo ni ta kuga ona mundu athomeire miririki kana gathomera kuria kungi gutiri wira utangiruta bora ni wionere gia kuria koguo ni waikarire ku ihinda ria miaka 2 umiriirie utekwenda kumenya kuria wathomeire no kiumiriria na reke ngurie kiuria kingi unjire atiriri hindi no riu wona ni ndakinya muico riu akaguko ndigũikara ringi wathie gwika atia kana wathie ku okay ni ndamwirire ndikwenda wira akinjira Zipora mundu ndatiga mundu utari na notice no nginya uhe notice akinjira onokorwo ni ukuma ndigukunengera ID yaku uguo ugweterera nginya njethe mundu akirega kundwara haria hoteli-ini akinjira riu kuruta wira gwakwa ngimura ndikuruta tondu ni ndiraigua nginya mwiri ndi murwaru ndingihota guthie na mbere ndirire Zipora ugwika uria ndirakwira ni your boss na ni guthikiriria ngikimwira no sawa riu handu andekererie ndaikarire almost 7 months uri kuu gwake ndio kuu gwake ngirutaga wira riu ni ndacoka riu ni wira wa nyumba riu niguo acokire agikinjira ndona mundu ni ngukurekereria tugiikara we riu ndirakiruta wira riu ni wa nyumba no kindu kiria kiangenagia ndarutaga wira ucio ndina ngoro theru ndiamuonagia no korwo ni ndiraigua ndi murakaru na ndiri mukenu ndarutaga wira ucio tari wakwa ko ni ciana ndaciroraga wega na riu ni wakinya handu mieri 7 ne hathira wacoka riu wathie ku kana wacoka kwa your sister kana wathie naku ndacokire hari friend yakwa twathomaga nake akinjirira handu haikagwo computer kinjira Zipora no uke wike packages ciganona no wone wira kimwira riu ri tondi ndihariirie ri no nginya njuke ngombore nyumba ngoro ndina kila kitu Zipora pana uka ni guikara gwakwa ni gukurugamira kila kitu riu kio rikaga no irio kugura na riu kiria turafatara kiria mundu afataraga nyumba ndathire ngikara gwake ngikara mieri 5 ngithoma packages ciganona cia computer riu niho ndaikarire ngiona pana onokorwo ndiganitie bado ni ndirenda kuongerera githomo ni ndirenda mbeca riu warikia guthoma computer na nuona bado ndiraiganira ni ndirabatara mbeca tondu muturire uyu no mundu no arabatara maundu maingi ni atia ni riciria ririku ringi ria kunyita okay ndacokire ndaikaranga ngithie muci ngikara riu ningi ndathie muci ni wacoka Kiambu ni ndacoka muci ngiuga riu ni ngwetha wira ungi wira utari ta ucio ndarutaga ndarurire ngikara
Dani nilio mwaka we itari na wira. No another friend of mine. Niwe akijira nikura hen handu harendekana Dubai, andu mathie Dubai. Ndigugari Dubai ndire na mbeca, ndire na passport. Ndio passport yari na hinya muno kunyita, ndire na mbeca. Riu niguo njirire ikoguo ukahana ID yaku na ID ya baba wanyu na ya mamu wanyu ngetha wone birth certificate tondũ ndiarĩ nayo. Ngimuria nĩ mbeca cigana, akĩnjĩra we thiũke nĩ tũkwaria. Ndathire the following day ngĩmũnengera nĩ mathire mandio nĩ atĩa nĩ kũmatwarire kana birth certificate hau ngirutithirio passport. Ndarutithirio passport riu niguo macokire riu CV yakwa ĩgĩkĩrwo riu gũthie handũ thibitari wandĩkagĩre andũ kandi, ithuĩ ndũgũkĩhota kwandĩkĩra andũ kandi, ona wahota kũmanasi nĩ ũkũmanasi. Ngĩigua riu ningĩ wĩra ũcio nĩ kũndũ itoĩ na ĩrĩkũ tũraria, nĩ tũraria ũhoro wa Dubai. Riu ningĩ nĩ twacoka Dubai. Nĩ ndaikarangire almost 3 weeks ngĩeterera gwĩtuĩka nĩ ngũthiĩ CV yakwa nĩ ndetĩkĩrire, yani tuge Ngai nĩ aheire bĩba ya gwĩtĩkĩrĩka manyendire na gũgĩtuĩka nĩ makũndehera kila kitu nginya ndege ngĩthiĩ. No gĩthiĩ Dubai na ndiahũthĩrire mbeca yakwa, na ndahũthĩrire kĩndũ, gũtirĩ mbeca warutire? Hatirĩ mbeca ndarutire. Koguo no uge atĩ ona thutha wa kũhaco mĩaka ĩyo ĩrĩ kwandĩkwo wĩra wa nyũmba na tiguo wathomeire na tiguo wendaga, Ngai nĩ acokoka na rĩu wĩ Dubai. Reke twambe tũikerie hanini. Mwĩroreri gũkũ nĩ gwa Gĩkũyũ TV, mũrori wa Mũgĩkũyũ. No akĩigua rũgano rwa mũgeni witũ ũrĩa rũrathiĩ rũhanĩte ta rũrathiĩ rũkĩagĩraga. Riu no twatigirira Dubai na nĩ egũtigĩte ona arĩkia thukuru nĩ egũthiĩte akaruta wĩra wa mũkawa na akambĩrĩria kũhaco mũno na akaruta wĩra wa nyũmba, na mũndũ ũthomete agathoma nginya form 4 ũgĩcoka kũruta wĩra wa nyũmba. Andũ angĩ nĩ monaga na nĩkĩo gwĩraga kaingĩ ũkeroragĩra tabarĩra ĩno nĩ tondũ nĩ ĩkũheaga kĩĩrĩgĩrĩro, nĩ tondũ no ũkorwo ũgĩciria we ũraruta wĩra wa nyũmba, tondũ nĩ njũĩ kwĩna andũ aingĩ mararuta wĩra wa nyũmba na makehũthia na makemena mũno, no rũcio rwaku nĩ ngwĩraga nĩ rwega gũkĩra ũmũthĩ. Koguo gĩikare o mĩtambo-inĩ nĩ amu gũtirĩ handũ tũthiĩte, no gũikĩria hanini no tũgũcokereria thutha wa kahinda gatarĩ coho. Ngetwo Makombe Pilot gwa Gĩkũyũ TV, mũrori wa Mũgĩkũyũ. Baba ndakuoya
Thengi muno mwirori witu wa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu tugacokereria ringi mitambo-ini ikereka-ini ria gatatu thiini wa ithaa ria keri ria tabarira ya gukenga kenga ningetoma kumbi pilot na ngaikena muno ni tondu waku we urathi na mbere kurumanirira na ithuĩ thiini wa tabarira ino wendete tabarira ri kuhege mwihoko na kirigiriro na igakwira rucio rwaku ni rwega kuri umuthi na muthenya wa umuthi nguririkanie thiini wa studio twina muini ugwitwo Zippy na no akigwa rugano rwake na twatigirira ati ona thutha wa kuhaco muno na thutha wa kwandikwo na wira wa mukawa na thutha wa kwandikwo wira wa nyumba Ngai ni acoka oka ahuthira mundu na mundu ucio ahota kumuteithia na riu ningi nionerwo wira Dubai ona ti wira uria athomeire ona ti wira uria angeciririe no arute no ni etwo Dubai na riu ni twatigirira ati ni akinya Dubai tareke tugucoka tuigue atiriri kuma Dubai ri ningi gucoka iki atia ni tondu ndari araina umenye ndari araina no kiheo giake kia wini ni tukuiguite o haria kabere ni kiamenyekete no riu ndari araina ndari aruta rwimbo rwake thiini wa CD na ni ngwenda kumuhe kanya gaka nigetha athii na mbere gutwariria na ndukariganirwo ati ni ngukwirite ati ni turugamirwo wega together as one micro investment no ni ngukorwo ngikuhe namba ciao na kuria ungimakora tutanarikiriria tabarira ya umuthi tucoke kwi mugeni witu wa muthenya wa umuthi nigetha tukorwo tukiaraniria nake mundu gwitwo Zippy twatigirira Ngai ni aringa kiama tondu no tukigirira kiama kia Ngai na undu ucio anga ndwari kiroto-ini giaku gutiri hindi wanarota ati no uthie Dubai no Ngai ni agukira na njira ingi na wekora riu no wathie Dubai na kuria rathie kwanja ndagua ni thibitari kwandikira andu kandi no kirona kuri undu ungiuka utuike nurse na hihi wathie kuria ri wambiririe wira uriku na wakinya Dubai wambiririe wira uriku okay ndathie Dubai ndathire ngiamba nginengerwo kandi kwandikagira andu kandi hone hari to tondu no menyo tari waruta wira thibitari ugacemania na arwaru ringi ni ratumwo thio mahe mai angi ni utigeirwo dawa ni maremirwo ni kunyua ni uramahe dawa handu hau ni haritu yani riu kindu kiria kiamakirie piu ngigwa riu na kuguko ni kwaritu hagukira Kenya ndathire ngicemania na andu arwaru piu ngathi nginyo na ngi ngakora ni guthira marathira ucio ni wanjikirire guoya no hau ni ndacokire ndio nikinde ndahe dawa ndaheirwo ndio kane ya guthina ni ya kunina stress yake kiguoya kiu gigithira yo dawa no yende kumenya na kegori atiriri ni waikara Dubai na no wambiriria no wamenyera no wathie na mbere kuruta wira thibitari waruta wira miaka igana okay ndathie Dubai ni ndathire nginina miaka 3 uruta wira ucio na he kaundu kangi ngienda gukuria riera ria Dubai ni ndithiete kuo no kwi mundu witagwo Togno wathire kuo na athie kwa kinjira riera ria kuri urugari muno wi iguru muno na riu waima guku Kiambu Kenya umenyerete kundu kuhehu na wacoka wathie kundu kwina riera rihio muno riera riu mugutwarithania atia nario okay ndathie Dubai ni ndambire ngihana ta ndarwara mweri umwe gwiciria ni climate yako ni urugari no riria ndauma nja o riri riria day off riria ndauma nja niguo ndaigua ta ndirahota kuhihia thigina yani kaundu somehow no ni ndacokire riu ngikirikaba ngimenyera tatwire atiriri riu nigetha tuke riu haria ho wini ri wa uria ungiciria kurekodi CD tondu ndirigwa maundu-ini ma mothe ri wini ni ta wambire wariganira ni uriganirwo ati ni wari na kiheo wi thukuru ni uriganirwo wari na kiheo wi munini wini wacoka ireciria ria kuina kuruta CD ri okira okay de Dubai hari undu nderaga Ngai tondu ni kwari kuritu kuo ni kwari kuritu ndathia ngacemania na challenges gukungi guku ni ngurikia contract ngaigua akandingihota no ni ndathia handu ndipo ndendete muno yote yawezekana ni ndarwendete muno kuruina no he muthenya umwe nacia ngorire ngiina akinjuri we ni uriganirwo guku wina arwaru anjiriria kuina ngimwira ni sorry na ngiriganirwo tondu ndetigagira ndagathi kwira my boss no koguo riu ndwaiguaga uri okure no uraigua he undu uragwikaikia no wende kuina na reke njuri atiriri hihi wainira Dubai kana wacoka Kenya wainira Kenya okay Dubai ndiandikite ndiahota kwandika ona ndieciragia no nyine no hari mwanake umwe no producer twi Dubai ni twacataga nake akanjira Zipora no menya we no wine ni ndaigua kanitha ukina ngimwira ni sawa okorwo ni wendi wa Ngai ndoka Kenya ri ni ngoke hana ta
ta gucokia ngatho nĩ Ngai anjĩkĩire. Yeah. Koguo ũyũ mũrachati nake egũkũ Kenya. Kenya. No nĩ akũĩ wĩ mũnini. Nĩ anjũĩ. Akakwĩra nĩ ũririkanaga no ũine, nĩ ũramenya we no ũine nĩ wainaga. Yeah. Nĩguo. Koguo agĩkorwo kĩũndũ kĩu nĩ aratũma gĩtherũke thĩinĩ waku. Na ũgũcoka wĩke atĩa kana waima rĩu no waima Dubai no oka Kenya. Wacoka weka atĩa nĩgetha ũine? Okay, ndoka Kenya nĩ acokire akĩnjĩra akĩnjĩra teka ũguo ũrore mũndũ mwanake ũngĩ wĩtagwo Charles Gĩcũkĩ FB nĩ ũkũmuona. No ũcio no agũteithia ũrĩa ũngĩhota kũina. Yeah. Akĩkĩndarĩria akĩnjĩra ta mũrore FB ndamũrora rĩngĩ muona mu request. Mwanake ũcio agĩtĩkĩra. Nĩ nĩguo anjĩrire we rĩrĩa ũkarĩkia oka Kenya nĩ ngakuonia nĩ ũrĩa ũkahota kũina nginya njigue ki yaku harĩa ingĩkũnyita. Ndoka Kenya nĩ ndahanire ta ndariganĩrwo tondũ nĩ ndarĩ na maũndũ maingĩ mathumbũraga. Ndiarĩ mũrwaru. Yeah. Rĩu ndoka Kenya ngĩhana ta ndakira ũguo. No nĩ agĩcokire akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra Zipporah ka tũcemanie studio. Nĩ tũgĩcemania. Akĩnjĩra taina hanini. Ngĩina hanini akĩnjĩra Zipporah no menya wĩ mũini na ndũĩ. Ngĩmwĩra kwa ihinda rĩrĩ ndiĩbangĩte no nyine. Akĩnjĩra ta thiĩ wĩcirie ũhoro ũcio. Within 3 days nĩguo acokire akĩhũrĩra akĩnjĩra Zipporah ũrandecide atĩa nĩ ũkũina. Ngĩmwĩra reke ndandĩka nyĩmbo rĩ nĩ ngũina. Ũguo niĩ ndiaharĩrĩirie atĩ nĩ ngũina. No ndĩ Dubai nĩ ndaugaga he rwĩmbo rokaga mũtwe ngauga rĩrĩa ngoka Kenya Ngai nĩ wandeithia Africa gũkũ thibitarĩ kũrĩa ndarĩ gũtiarĩ na Africans. Mokaga andũ makaremwo nĩ wĩra department ĩrĩa ndarĩ. Rĩu nĩ nderĩte Ngai ndoka Kenya ndiũka Ngai ũkandũmĩra na njĩra ĩrĩkũ nĩ ngagũtungata. Okorwo kĩenda hunjie nĩ ngahunjia although ndikĩrĩ mũhunjia nĩ ngahunjia. Yeah, rĩu ndoka. Rĩu nĩguo ndacokire ngĩririkana nda promisete Ngai nĩ ngeka ũndũ. Nĩguo Ngai acokire akĩndeithia. Ngĩkora ngĩandĩka rwĩmbo. Yeah. No kĩandĩka rwĩmbo. Na ngĩandĩka rwĩmbo rwa mbere. Na rwĩmbo rwa mbere rũrũ wandĩka warwĩta atĩa? Rwarũhe title ĩrĩkũ harĩa igũrũ? Rwa mbere ndandĩkĩte gweta kiugo. Gweta kiugo. Ndandĩkĩte gweta kiugo. Yeah. Na kĩanjũria atĩrĩrĩ. Ũrahandressera rwĩmbo rũrũ nĩ Ngai ũrera gweta kiugo kana nĩ mũndũ ũrera gweta kiugo kana nĩ rwathiaga atĩa rwĩmbo rũu? Rwĩmbo rũu ndainĩte gweta kiugo nĩ ngũririkana ndĩ Dubai. Harĩ na maũndũ ndaiguaga magĩthingithia. Ndaririkana Kenya ndiathomire wega. Ũrĩa ndakoretwo ngĩhacwo Kenya. Harĩ nĩ haibuku ndathomire o ndiraririkana ndagĩka ĩno rĩrĩa Jesũ arũgamirie makũmbĩ rĩrĩa kwarĩ na makũmbĩ harĩ iria-inĩ arĩ na arutwo iria-inĩ. Arutwo magĩkoma iria-inĩ makoma iria-inĩ Jesũ na nĩ ta kũmathima mathimaga. Rĩu rĩrĩa ndiũ makũmbĩ mokire magĩthingithia maĩ arutwo makĩanjia gũkaĩra Jesũ ũhonokie. Yeah. Rĩu hau rwĩmbo rũu nĩ ndoka mũtwe ati ona ukorwo ndina thina mwathani no arugamie makũmbĩ marĩa ndĩrona. Rĩngĩ no akorwo nĩ makũmbĩ maũndũ marĩa ngoretwo ngĩthiĩ through mathina marĩa ngoretwo mũtũrĩre-inĩ wakwa Ngai no amarũgamie. Yani nĩ ndakoretwo ndina courage ati mũthenya ũmwe nĩ ngarũgama rwĩmbo rũgĩũka ngĩkora ngĩandĩka. Na nĩwandĩka rwĩmbo nĩ rwarĩka nyĩmbo ici nĩ cioka kana no rwĩmbo rũmwe watunga? Arabu harĩ rũngĩ ndauga ndĩrutĩire ngũgocithagie ngoro yakwa na meciria makwa ngũgocithagie arĩ we wiki. Rĩu nĩruo ndĩrendete mũno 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 nĩ ndĩrendete kũrũina mũno mũno. Na nĩ wathiĩ studio nĩ waharĩrĩria nyĩmbo na nĩ wathiĩ studio na nĩ waina nĩ warekondi. Na haha ngeciria atĩrĩrĩ no nyambe ngũrie kĩũria njũragia andũ aingĩ hihi we nĩ wakĩrĩ na mbeca cia kũrĩha studio? Okay, tuge nginya ona kuina gwakwa no I don't know even to say miracle tondũ niĩ ndakinya Kenya nĩ harĩ maũndũ ndabanga gwĩka 1 2 3 no nĩ ndataraga ngauga mbeca iria ndĩ nacio citiganĩte ũrĩa ndĩrenda. No Ngai nĩ mwĩhokeku nĩ ngũririkana he mũthenya ndathire mahoya ngira Ngai nĩ ndĩrenda mbeca ici niĩ ndigũcigayania atĩ mũndũ twarutaga nake wĩra arĩ Dubai akĩndũmĩra akiuga tondũ your dad nĩ arapacire away ndagũikiria mbeca nini wĩrũgamĩrĩre rĩngĩ ngarama ĩrĩa ĩrathire na mbere ndanyita mbeca icio rĩ
niyo na ndia negerire muciari ndirakorire ndathie studio. Koguo ukiona na njira ya kiama tungaini akuringira kiama no wathie studio na no wa record rwimbo. Reke njuria atiriri hindi ria wa record rwimbo wakorwo unyitete rwimbo rwaku guo na guoko ati wina CD muthenya ucio waiguire atia? Ndaiguire ndi mukenu piu tondu ni nderi ni tada promisete Ngai ni urona ukira Ngai undu na arafu webanga ni nderora muhuko wakwa mbeca iria ndinacio maundu maria ndendaga gwika ndienda kwandikwo ringi ndona itingigana studio no nete Ngai ni tondu ni mbeca iria ciokire ciganite kuruta rwimbo na kuruina kurika nginya na video na nginya video no kirekereria wega nireke njuria atiriri ndreciria uhoro ucio wira ucio wothe urutite o mwaka uyu na koguo rwimbo rwaku rwina mieri igana? I think kuma nyine ndainire mweri wetano. Mweri wetano? Weta mieri 3 uguo ina rwimbo ru mieri 3. Ngekuria kahinda kau kanini ukoretwo wini-ini ri ni atia ungiuga woneire wini-ini? Ni mieri minini muno no ni njoi hati ndungiaga kaundu ungiuga ukoretwo ukimenya kuma hindi iyo wa rekordire rwimbo nginya ndaika eno? Okay, nda record rwimbo ri my pastor ni anyumiriria kinjira Zipora na rwimbo rwaku ruma ukamba ku perform kanitha-ini no ni ndaugire ndikwamba gwitongoria rwimbo rwakwa ndaina ngamba kuneana CD imwe kanitha-ini ya nyambe ndathimire pastor no muthenya ucio ndathire ndabangire guthire ndathire ngira pastor CD yakwa ngomba ngunengere wambe umionde mihoere muthenya ucio ngithingeina kanitha CD ndambanite CD 20 ciagurirwo ciothe ni mbeca icio ngiuga reke ndutire yani cihane tari uhane tari ngatho wacokeria Ngai ukiruta tie gicunje ciothe nyonete Ngai thengio muno mwiroreri gukuri gwa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu tabarira nao ni ya gukenga na muthenya umuthi twina Zippy thiini wa studio na no akigwa rugano rwake rurathi ni to ria kwiraga ati Ngai akurathimaga kuma riri-ini umwe nginya riri-ini uri ungi ambiriirie ethe muno rugano rwake rwambiriria na maundu nginya mathina makwa gicagi nginya uria mathamire kuria maikaraga ni tondu wa guthinio ni mikora na macoka mathamira Kiambu na mathina maingi we kuhaso no muthi uyu ni araiga ati haria akinyite Ngai ni Ebeneza thiini wa muturire wake tukamba guikeria no tugicokereria ni tuguka ni gatha tukorwo tugitiriha tabarira yo muthi na ndugathi haraya tondu ngwiraga kirikiriro kiondu ni kiri bata kuri kiambiriria ngetuma Kobe Pilot ndugathi haraya. Kobe
Thengio muno mwiroreri witu wa Gikuyu TV, murori wa Mugikuyu, tugacokereria mitambo iri na tugoka gukorwo tugitira tabarira ya muthenya wa umuthi, na muthenya wa umuthi ni gutikite muno thiini wa studio citu kugenderwo ni Zippy Macharia, na niwe wakorwo agituhe rugano rwake rwigi woini na rwigi muturire wake, na ni njui hario kaundu wanyita na wagia na mwihoko na kirigiriro na wamenya ati ona giko kiambiririe giaku kiana ko gikinini muno muthia-ini ni guthegea ugathegea na rucio rwaku ni rwega kuri umuthi kona tutire na mathaa maingi no ni gwenda kumuhe kanya gaka nigetha ndangiaga kaundu ka muico angikorwo agitwira ni tondu ngwiraga kirigiriro kiondu ni kiri bata kuri kiambiriria mundu gwitwo Zippy. No nyende utuhe kiugo kia muico ni kuri mundu urakwirorera he mundu wathikiriria rugano rwaku atwarithania na rugano rwaku ikinya gwa ikinya na okorwo ni aremenete ambiriria kwiyenda na makiria ambiriria kwenda Ngai na ambeya gutua Ngai na mbe mwithino wa muturire wake ndio kana hena kiugo ungituhe ni tondu wa mundu wi hare muci ukuite ngoro mundu wagite kirigiriro ringi ni muini kana ni mundu wendaga kuina kana na ringi ti muini no korwo ni mundu ugeretie muno aciari ake makamuthomithia agacoka akaga wira nginya riu nginya ni aracagura mawira tondu ni arona haria andikitwo tiho agirirwo ni gukorwo ari mundu ucio no ingienda umiririe ni tondu ndungiaga kiugo kimwe kuimite kwi Ngai ungimuhe. Okay, muthikiriria wako wa Gikuyu TV hari undu mwe ingienda gukwira okorwo ni tawe wina talent iri uramenya wina na ni urona ndungihota kwina Ngai na ni ahota maundu mothe no ringi no ukorwo ringi wiyage wone nduri na mbeca kana ringi ndungikinya haria uturite wirigireire ni ugukinya no Ngai njira nyingi muno ngihingura ni ndiakoretwo ngiira no nginya haria nginyite ona ndiakoretwo ngimenya no nyine ni ndakiraga uguo ngona mbeca iria andu mathia studio makaruta ndingihota no reke ngwire Ngai njira nyingi ageraga no korwo wi mucii ni uraruta wira wa nyumba ni wiriragiria kuina wehoya Ngai na makiria wende wira uria uraruta andu ungienda ukorwo ri faithful na wira uria uraruta Ngai ni agukurathima uguo ndukemene ati tondu ni urona uri house girl kana ni urona uri shamba boy no wira uria wothe ungikorwo ukiruta wirigirire Ngai no yage kaingi na ni kinya haria uturite wirire thengi muno na Ngai akurathime riu ndungiaga mundu umwe kana eri ungiuga atiriri no wage kumaririkana andu othe no ni hari mundu ungiuga atiriri ng'ania ni ndiraririkana he handu andeithirie Ngai arokurathima he mundu wa guteithirie ringi na mugicoka mukiurano na riu ni akona TV-ini ta gwetera andu eri uguo ngiririkana umacokerie ngatho na ringi muciari waku na ringi your brother andu tatatu uguo kanana. Okay, muthikiriria wakwa ni ndirakena muno kuri aria othe makoretwo makirugama nani kiria muciari wakwa brother ciakwa iria ci thutha wakwa ni irakoretwo muno ikinjira Zipora ni ukuina na ni uguthie haraihu na hari mundu itangeriganirwo wi Dubai witagwo Karanja ucio niwe wambirie akindugamirira ndari na mbeca cia guthi studio ria ndebangite ndarugamire nani otho ndiamwirire ndirathi studio Ngai amurathime muno na arathime wira wa moko make ni he mundu wa kuona na no ende gukorwo akigwatira rwimbo rwaku gukorwo akigura CD yaku ona kana hihi akiona rwimbo rwaku hihi rwimbo rwaku kwa ndeke no rungirutwo Okay, rwimbo rwakwa ndiritwarite handu no heanire namba yakwa ya thimu ni ugutuhe namba yaku ya thimu na kwa ndagika ino no nyende utuhe namba yaku ya thimu nigetha mundu ngienda rwimbo rwaku kana hihi mundu ngikubatara ringi guthio kaine kanitha-ini kwao kana crusade kana kiungano-ini o giothe nigetha akunyite na namba yaku ya thimu tuhe namba ya thimu. Okay, namba yakwa ya thimu ni Safaricom 0723 31 02 40 na ngiahoka ndirameririkana wega tondu ndiragituire guku micokere ringi namba yakwa ya thimu muthikiriria wakwa ni 0723 31 02 40 ahura ni akunyita anytime no unyite thengio muno na Ngai akurathime ni twakena ni gucera guku gwa Gikuyu TV Ngai akurathime muno na arathime wira wa moko maku. Thengio muno mwiroreri witu wa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu tugateka muno tondu waku we wakorwo kinyitania na ithu kuma rira twambiririe tabarira umuthi ya gukenga kenga nginya hau twarikiriria
ngai arokurathima na gwike maundu mega ma utugita uria ngukwireire ni ati tabarira eno ni kurugamirirwo wega ni Together as One Micro Investment akombithania a mbeca mega tuguku bururi-ini na he mundu ukunjuritie monekaga ku kana ingimona atia kana ingihota atia ungihota atia kunyitithania na andu aya na nikukwirite ati nigukunyitithania nao na no guthie kuria Nairobi town kuria barabara-ini itagwo Mfangano Street na ni nyumba itagwo Information House gorofa ya gatatu rumu namba 307 na rumu namba 308 na kwa mundu ngiororia atiriri Information House iha ni kungethera nyumba igweta muno itagwo Afya Center wathi hau ni ukona Information House wabate gorofa ya gatatu na ningi no ukorwo kimahurira thimu oya karamu na karatathi riu nigetha wandike namba ciao cia thimu na nicio 0722882998 o ringi ni kibugu 722 inyanya inyanya igiri kenda kenda inyanya Together as One makaiga Together we can nie na ngerora mwena uri ungi ngonio mathaa makwa matiranjitikiria kuga undu ungi ona uriku na no ngwirie tore mugikuigaga thie na wega na tigo na wega itingigiria tukona na rucio ngai agikurathima akuhe thayo na ugima wa mwiri ugetikira o haha tucemania ringi mahinda na mathaa tamaya Gwagikuyu TV thiini wa tabarira ingi ya gukenga kenga ngetoma Kobe Pilot ngai akurathime ugie na miaho miega nitukwendete na ngai akuonekanire. Thank you.